thirikari neke number 1 thini wa kwaririria muvango wa thirikari kwina andu engi muno mangiaririo from thirikari ma ministers yake PSs yake aria makoro me thini wa mbunge makoro magitongoria uvoro wa government business kuria mbunge lakini keneke number 1 uria wagirwo kurwa akiaria muvango uria thirikari ikirite thini wa kwenderithia uthii wa na mbere wa bururi wetu wa Kenya na kavinda gaka kiumia giki akoretwo kuria Western agitariria muvango wa uria thirikari yake ireciria nena muvango wa gutwarithia na mbere maendeleo ma Western Kenya na turonire umundi bururi wa Kenya twathikororĩa bururi wa shukari tutira import shukari kuma mavururi mara mengi tondu iganda cia shukari ri kuria Western Kenya ni koretwe ikivota kuthondeka gukuria ciegwa na kuthondeka shukari mbiganu ya gutumika thiini wa bururi wetu wa Kenya na makiria ni turonire arimi a shukari aciegwa makenengwa bonus yao iyo ni effort ya thirikari yake towards andu akuria Western Kenya aria tuishi marimaga no na guko muheci ongirora gicigo kia Mount Kenya kuri na mwa atongoria na aria ni athiriti a thirikari ya Kenya kwanza tariu turonira mutongoria kuria Nyeri ndikumugweta ritwa akiuga na ni akoragwo akiuma thutha president akiuga riu president yo nawe ukariu uhingure project cia guko tutirona horo wa mai demu cigana na maundu matiganite ni mureita kama mucemanio mwita atongoria Mount Kenya mumenye maundu maria mekuo to riu ni mwambia ninge o gatagati kanyu mwe rungu rwa president William Ruto nimo amwe yao ni marauga ai igoro turai kuria Karen kwa deputy president ambunge ma Mount Kenya region makiria ambunge 60 na turaragiriria uvoro wa maendeleo ma region yetu turaragiriria uvoro wa muguka twariria uvoro wa mira twariria uvoro wa kaua wa manjani weria wa mucere wa ruetu wa pythegram twariria uvoro wa memera ngorani kana economy yetu ya Mount Kenya region ikorwo enyitiririto ni ndui na twauka na muvango wa thiini wa Mount Kenya region county cionthe cia Mount Kenya region ni kuthishia karendi kwa deputy president nigetha maugi atiri priority projects yetu ri ni iriku ni 1 2 3 wa county wajiko gweterera ginyari eka ni mweri umwe urindi umuthi kwina umuthi kurena Kajiado county igoro kurena Taita Taveta county muthenya ucio engi Embu county aikua mbere ya mweri umwe thirite county cio cia Mount Kenya region ni korwa already ina mivango ya priority project iria cio ni twese ni ire kura kinwega queen for stakeholders on them etondo atirire tiga nguria miaka yo iri Rigathi Gachagua evarari wanaiguetete anare county mo kwaririria vorwa project cia Mount Kenya region aneta Embu aneta Nyeri aneta Murang'a aneta Kirinyaga gutire oiro wako akuga mulema this mulema that lakini kwa sasa tuna deputy president uri yake urafanga mivango wega na by the way no not secret kwina mpesa cia gwikira thitima thiini wa project thiini wa county cia cia Mount Kenya kwina that 80 billion iria citurerirwe igoro that thirikari ya Kenya ina mbeca rumbiganu cia kwambiriria project ya wikirwa thitima no mbeca cia githomo citumirwo nuthu tamboke kwina mbeca cioke ivo kiumia gioku cia kwambiriria barabara cionthe iria ikwamite Mau Road kendi akwamire kitu kiaragia uvoro Mau Road no anginyagia Mau Road ikinyanyagia mbarenge ya Kirima ton Mau Road ni yokire kithonde kwa thiini wa area no ya Murang'a ya Nyeri peke yake lakini turaugire Kirima igoro kindu kiki kifratanwe nigetha Mau Road ivote kuthiengia Meru Tharaka Nithi county ona gwata Embu county torwa natwi twane twai baba au mau yetu mai mau taruni ni mweze mpita ruko na nweze kwa na muthuri etagwa general ruko bas no ari thiini wa mau kugo mau ni ciagirwe ukorwa thiini wa Mau Road ciagirwe kwa thiini wa Mount Kenya region yonde lakini icoretwo kwa zana ciambiriritwe ni cia twaruria twekienda rumeni tutirona
ikeringa igikira kirima mbarire ingi riu kirima turaugire kiambe gikoro ki flat nigetha mivango yonthe Mau Road ikirwa sawa ndamu cietu manji thitima na mavarabara bara mothe makuamite mweri wa kairi thima Mount Kenya ni makorwa makiambiriria na kinyira hau mheshimiwa ogirora wega na ni uragicira wega uhoro wigi Mount Kenya na mibango eno yothe wita mutongoria gicigo kia ubunge kia mbere ya Rugongo na icigo iri ingi cia ubunge niki mutarera andu tondu kohana ta kwina marakara maingi andu nio mataranyita kana ni nyu mutaramera kana kuona matarona ni harathi uguo gugakorwo na gap tondu kwina marakara maingi kuri Wanjiku tiangwire mundu atumirite ofisi nene muno sana ya bururu ya Kenya gucoshera andu a area fulani wa muthenya vandu va miaka iri no angia ugakorwo kwina disquiet nene muno sana thiini wa area yetu ya Murima tondu uria wavete na vacio no atumire na vacio nae wira wake wa coincide kuchochea andu ma area fulani tambira tirire Kibaki ai rais wa Kenya kidogo wanegwa nari muthenya mu Kibaki akiaria na Giku ni kumarisha ndari mugiku Kibaki rais wa Kenya na no endete andu a Mount Kenya muno sana wanegwa aramukite vandu akiuga uria akureta project ino neno thiini wa Mount Kenya region kwi maundu mekagwa matakwanirwo na kanua ukigwa nigetha Kenya ndikage ni kungang up against mundu umwe riu niturekire mavetia na mavetia machinimo nwangia turunge nikio tumire gwire muthenya wengi mahithia marekire ne mariko mahithia mau manene mahithia mana twekire ni mariri munini ro aikuri gathwa gacagwa gutumira miaka iri kuruta Mount Kenya region bururi wa Kenya kwenda kuthondeka Mount Kenya region ni area ingi special kukira Kenya area ingi Kenya neno imwe wanuka korwo wendete taruye ni mumbunge wa mbere north kidigo kidigo thire turare nyumete kwina turare nyumete kwina ward area nyumete na kwina ward ria cingi no hangorwe wa muthenya ngaragi over wa ward yakwa uria ni miendete no ria ward yonde itagirwo kuthakwa nayo no ria ward yo to ni mumbunge wa mbere no thumete ward yo uria nguga mbeca nyingi cia CDF thini wa ward yo kana no andie kwaragia na tuchema mbojo ku ligado akachagua akethurwa deputy president wa bururi wa Kenya lakini aikoro iro wake ni gucoshera akenya rengi kuruta Mount Kenya kumana na bururi wa Kenya tukira ntucokiria maundu kabisa ni mevia machini mona ya ugatiriri machini mo mekirwe konguga machini mo mara twekere tonanatu twai wa thini wa process yo ya korwa tukiuga uoneke mutongori wetu yes takinyera ho muheci tondu kiuria kingi ni uhoro wigie ni mwamuruta ni athieja no arathie na mbere na gukiaraniria na andu tukionete onake ena micemanio itiganite warora president ni arakoretwo agikira gwa kahinda no nturaiguire riu ni tamarakare riu ona mo maumururukite president wa bururi wa Kenya akihuthira ciugo takuhara pepo shetani na maundu mangi riu ukona riu tari njikanirio ya miario iho wendwekire aria mandikitwo wira matiekire kariki kwina marakara uguo gatagati gatongoria wira ni ukurutika mutongoria murakaru na muthamaki ndakirutaga wira mukenu kirikaniro adiriri ndugici rais wa Kenya ni murakaru urekite ni kwa aragire no yaga kwira akenya ukweri itonduru ugakorwa nirona ligathwa gacagura no thitha na mbere na kwaria maundu matiganite thiini wa TikTok nurari uria thirikari ya Kenya yenjoku nuragu uria William Ruto ne kwandikagira ambunge noti ngirwa atiri ugakorwo William Ruto ne kwandikagira ambunge na ne kwa mwandikagira noti itharire arandika wanuriko ne kumanisha korwo kwina mundu ingi ura mwandikira noti cio arauga thirikari yenjoku so kwina maundu mengi very petty na andu maumpitwe ngorani gicimo yes kwina andu makirietaga crisis kithi no meshiria mao crisis gitae varia gitangioneka lakini ukithira thini wa kiongo giaku ureciria maundu mengi matesasa ano atha kwithira nginya thini wa meshi yes
muciaritwe muri andu 5 kana 6 ukithora kuri andu 6 mugwanja kwina murwanyu kwe kana murwanyu kwe uraia mauna njira yengi ngurani muno sana in a very warped manner riu uyu Rigathi Gachagua no agirwe te kamucamanio one gutirigite kia mwingi akarungama tikia ndivu TMC tendu gutirigite akarungama tonu etekera gutuika impeached arera andu ya matwara ku kuria ku matwara ri niko ni Karonjo Musyoka ugashinda William Ruto so ni twetekira twina Kenya yemwe twina ciana cietu na no nginya twake Kenya sawa sawa na Kenya ni nene na no makwetu ni twendete thini wa mulima Kenya ni tukwendete na no nginya twetekire kugucia tutingima thini wa thirikari miaka ira twetigarite no nginya twetekire kutava kindu kira tungiona thini wa thirikari no twona mekira thini wa power ina responsibility ya gutwakira mabarabara gutwakira macibitari gutwekira thitima gutwekira manje tarugwa kwa mbere north no nginya twekira manje kwithine ya manje thitima ciumite bau mundu wetwa ndamu ira cinjitwe igwetwo mundu wetwa mbere north no nginya twekira thitima barabara cietu no nginya cikira rami so tutingiambiria kuga uria ati tukuma thini wa thirikari tukathondeka thirikari ingi 2027 tutiampe tutumire thirikari ino kugwata kira tungiana gugwata ndenda atere mheshimiwa Ruku tondu ona ciuria ni nyingi ciraingira haha thini wa thimu yakwa andu makiuria ciuria nyingi uhoro wigie tabarira ciruguritio citirathie na mbere kuria macinani ingi cigikoretwo cigikwamite gwiciria ni mbeca citakire ciraingira kana cikire o mubango-ini uhoro wa mathoko na maundu maria mangi ndagika ino wita mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya na ni kurikiriria turarikiriria koratuika ati Mount Kenya East riu atongoria yo nao riu ona Mount Kenya ni ambetie kugayanio tariria Mount Kenya yothe either korwo East korwo West andu mafatie riu kuoya thirikari ino na mwerekero riku mafatie gucokia witikio wa uria mugika campaign mafatie gucokia atia na nyue mufatie gwika atia mwita atongoria atirire atia ngwire mwaigua kibakio cia thirikari tu kwai na thina nyingi muno vandu wa miaka 5 tondu mwaigua kibakiri athondeka kindu gitagwa macroeconomic parameters cia bururi wa Kenya nukumbigua tondu kwai gucoku thirikari no roshiro gucoku kabisa gutekwega miaka 2 ni yatumirwa kugwithia ndora miaka 2 ni yatumirwa prices kuthie nthi miaka 2 ni yatumirwa nyamu cia maguta gukoromesa sawa inflation guka nthi bandik dia ituraga ithenagia na kuria Barogoi kana Pokot gukorwa shukuni ravingurwa miaka iria yatumirwa gu supervise bururi wetu wa Kenya tuhekehonia tone kurikia turarikia miaka no ingi gicimo no tugakorwo twina after 2 years tukiuga atiri barabara yaku ona thutha wa mweri umwe ni ngugwita twira president ni egucera president no gucera Mount Kenya tukiuga barabara yakura ni rakirwe ni rakwa yakura wengine ni rakwa maji ni marekirwa thitima ni irekirwa machukuru metu marathondeka wega cibitari cietu merorere andu ni meterere kwambiriria mwaka moving forward mwaka wa 2025 niguo mwaka wa kuimplement plan ya Kenya Kwanza kiugo kia mwisho kamera-ini ino ningiuria ekari yothe ma gicigo gietu kia Mount Kenya twina thirikari iria yo twathurire nwanginyagia twetekire thirikari ino itunengere kiria gigietu itunengere manje itunengere thitima itunengere barabara cietu nigetha andu etu kiria mathondekere thirikari ino manengerwe tutikane kuga thirikari ni icukire kwina miaka ingi 3 itigarite ya kuimplement plan iria thirikari yeteke yawire ne gwikira andu etu ma gicigo gietu kia Mount Kenya Thengiũ mũno Geoffrey Ruku kuma kũrĩa mbere ya rũgongo na wagĩcoka ũgeithie aikari a mwena ũcio amarĩrĩ wa Inooro TV tukiuma na Geoffrey Ruku ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa mbere ya rũgongo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ kĩrĩma na ũteti wa bũrũri agĩtwĩra mweri ũmwe na ningĩ mwaka ũyũ tũkorwo tũkĩrora wega thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩgũkorwo ĩgĩka maũndũ to rĩngĩ mwaka ti mũnene no wega tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio mothe nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we wakorwo ũkĩnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra ciothe citiganĩte gũkũ kwa Inooro TV
wa Kilimashina ndakuona Jaribeba onawe uma kuo na ningi Ambassador Isaac Gige wekuo geithia mweshimwa ucio no wa gwito no mwire wira mwega okay no wa kigeithio ni andu ambere Charity Salimia David Kiangonyo Kongo wa Kahuho na andu othe agitaru mwena ucio wa kana mwena ucio wa gitaru ya muico muno makiria jikiria munene na Kabura wa digital auga kugeithanio na geithia shosho wao Lilian Waithira wa Jenga haria Karura Kanyongo Gituamba thegio ni undu wa ndomereri iyo wa gikorwo ugituma na ningi Ndirango wa Yvonne Boyman kure Nyahururu wakiuga twihoke Ngai na maundu ni megukorwo makiagira mwaka uyu wa 2025 maina referee onawe ukwiroreire Inoro TV muthenya wa umuthi. Haya dikikana Martin munene ni haririe wega ni undu wa thande cia kiumia giki kirakerekehio Martin na ngukihoka ati wina thayo reke ngutigire mwaro ni undu wa thande cia kiumia nie njitagwo Gicimo Joseph tucemanie kiumia twerekeire weekend njega na Ngai wa muoyo akwende.